Mheshimiwa nĩ aheire bursary ndĩ third year na ndĩ fourth year university. Na ndarĩkia university na mĩaka 23, onire nĩ wega ndungate ndĩ ta MCA, ndũgamĩrĩre Gen Z, ndũgamĩrĩre ayuthi. Koguo Mheshimiwa Ndindi Nyoro nĩ mheshimiwa witũ ithuothe, itiguo tũnjugaga Mheshimiwa Ndindi Nyoro arĩ na andũ angĩaheire wĩra, ena sisters ciake, ena mũtumia, ena andũ ao, nĩ angĩaheire wĩra, no akĩona kairĩtu gaka kanini ka mĩaka 23 gaka ga Kĩharũ Mũgoiri, reke ndĩkahe wĩra nĩguo gagatuĩka kĩonereria kĩega kũrĩ atumia, kũrĩ airĩtu, ona kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Mũtikĩreka rũheni Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Na nĩkĩo Mheshimiwa Ndindi Nyoro, niĩ ndaugire ndigagũtigana thutha. Harĩa hothe ũrĩthiaga ndĩrĩkoragwo hau ta thigari yaku ya mbere, itiguo? Kana mũtitũhete rũtha ũcio? Kwa andũ mamenyerete gũcuhaga na Mheshimiwa Ndindi Nyoro, twatũmĩra Ndindi Nyoro ti kĩ? Ndindi Nyoro ti kĩ? Waga kũruta wĩra gwaku, tiga gwĩciria ũgũcuha na mheshimiwa witũ, itiguo? Onake mamenye mheshimiwa witũ ena andũ a ena andũ kĩ, ona ithuĩ no tũrũgamie kĩ rege, itiguo? Wahutia mheshimiwa witũ, nĩ ithuĩ weka atĩa? Nĩ ithuĩ weka atĩa? Niĩ ndirikana mami witũ oire rũni nĩguo athomithie high school na university, na rũni ĩyo nginya ndaritaire, aritaire o akĩmĩrĩhaga. Inyuĩ na kena kĩndũ mũretio mũndũ ndathake na mũnene wanyu, koguo mũgĩikara thĩ mũkahoyagĩra kĩ mũkamoyaga mheshimiwa. Nĩ andũ aingĩ mũno mererirĩria gũtuĩka na mheshimiwa ta ũyũ na matirĩ. Nĩ andũ aingĩ nĩ maheagwo wĩra makarĩa mbeca. Ũyũ nanga arĩaga, ũyũ nanga arĩaga. Tũrona andũ magĩaka makoroba manene Nairobi, ũyũ nanga akĩte, ũyũ nanga akĩte, no age gwaka, itiguo? Koguo no nyende mũno mũrathime Mheshimiwa Ndindi Nyoro, mũgĩe na mwaka mwerũ wa kĩrathimo. Ngai arathime mĩciĩ yanyu, Ngai arathime mawĩra manyu, na Ngai arathime ciana cianyu. Ngai wa muoyo amũrathime. Ah, nĩ wega mũno. Ngwĩciria nĩguo tũrĩkĩrio nĩ Mama Sacco. Niĩ wakwa andũ a taũni, niĩ no gũthiĩ na mbere na gũcokeria mheshimiwa witũ Ndindi Nyoro. Wa mbere nĩ maũndũ marĩa mothe agwetire marĩa anyitĩrĩire taũni ĩno itũ. Nĩ mũĩ kuma rĩrĩa aingĩrire taũni ĩno itũ nĩ ĩronekana piũ piũ nĩyo county headquarter. Rami rĩu cikũrũkĩte everywhere. Kũrĩa mũjini kũrĩa kũrarĩ atĩ nĩmo majengo ma gwitũ gũkũ taũni ĩno, rĩu guothe nĩ rami, kũrĩa majoici, kũrĩa taũni yothe ũguo atarĩirie. Ithuĩ no tũcokirie ngatho, tũtirĩ na ũndũ mũnene tũngiuga nĩ ũrĩa wĩkĩte. Ngwĩciria Mama Sacco onawe ũka nĩguo nawe ũkĩgeithanie. Mama Sacco aratũraga kũrĩa, andĩkaga andũ kũrĩa kũrĩa public service, na rĩu nĩwe ũyũ nĩ aragĩthire no aranjĩrire ti tiredness, ti retire, arenda gũka nĩguo akĩmũtungata na njĩra ĩngĩ. Ah, asante sana mheshimiwa wa gũkũ township Honorable Mashigo, mheshimiwa wa gũkũ gwitũ Kĩharũ, mheshimiwa Ndindi Nyoro, ageni arĩa othe twĩ gũkũ ũmũthĩ, aciari hamwe na arutwo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ah, nĩ niĩ ndetwo Mama Sacco, njĩtagwo Catherine Wanjikũ na Mama Sacco nĩ rĩtwa rĩakwa, na okorwo he mũndũ wĩ mũciĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ niĩ, tondũ niĩ gũkũ township ward nĩkuo gwitũ na nĩkuo njikagĩria kura. Nĩ ngũigua ndĩ mũciĩ mũno ndĩ cukuru ũyũ mheshimiwa Ndindi Nyoro. Cukuru ũyũ nĩ ndũthomithĩtie hakuhĩ mĩaka ta 10, cukuru ũyũ wa Maragi. Gũkũ arutwo a Vithuramji ndamona ngakena mũno, tondũ thomeire Vithuramji rĩrĩa yetagwo township hau ũguo rũgongo. Ũguo nĩ ngũkena mũno ndĩ gũkũ na ngaigua ndĩ mũciĩ, na makĩria mũno ngĩaria ũhoro wa gĩthomo kana njũkĩte igongona rĩgiĩ gĩthomo, tondũ professionally niĩ ndĩ mwarimũ. Ndauga nĩ thomithĩtie gũkũ mheshimiwa, na rĩrĩa ũraria ũhoro wa mawĩra marĩa ũrutĩte thĩinĩ wa macukuru, ndanathomithia gũkũ cukuru wĩ mũru mũno. Arĩa moĩ kũrĩa Kĩangaga no thomithĩtie cukuru wĩ mũru mũno, na rĩu nĩ mũthondeke biũ, na ngarigĩrĩria kũrĩa Mũcũngũca, nakuo cukuru wĩ mũru mũno, na rĩu nĩ mũthondeke. Na mheshimiwa witũ Ndindi Nyoro nĩ ũraruta wĩra mwega. Andũ arĩa moĩ mwana gũthomera kĩrathi comfortable na environment comfortable nĩ kuga atĩa, nĩ andũ arĩa manakorwo gũkũ gĩthomo gĩkĩ ritũ. Ciana citũ rĩu thĩinĩ wa Kĩharũ constituency irathoma ta ciana cia academy, tondũ nĩ ihetwo a very conducive environment nĩ mheshimiwa witũ Ndindi Nyoro. Na niĩ njugaga Ndindi Nyoro mheshimiwa, tondũ nĩ ũrutĩte wĩra waku. Gĩthomo tugaga nĩ kĩa nyũngũ, kĩrugagwo na mahiga matatũ. Harĩ ihiga rĩa mũciari, Harĩ rĩa mwana na nĩ harĩ rĩa arutani rĩrĩa narĩo rĩthiĩte rĩgakua nginya ũtongoria. Na thiaga ngĩraga andũ tondũ mama maciari nĩ mwona ũrĩa mwĩkĩirwo nĩ mheshimiwa witũ Ndĩndĩ Nyoro. Na rĩu makĩria township ona twatuĩka mũrĩrĩhaga kĩndũ hatarĩ. Mũciari ũrute wĩra waku, mwana ũrute wĩra waku, mwarimu arute wĩra wake, na nĩgetha gĩthomo gĩthiĩ na mbere kwagĩra. Harĩ mũtumia ũkire haha aina rĩrĩa Michael Jackson ekũinaga, ndiũ harĩa mũtumia ũcio arĩ. He mũtumia ũkire haha Michael Jackson akĩina, okorwo ndarĩ ho, nĩngĩe na kamwana kamwe kana kairĩtu ka grade 10 thĩinĩ wa Bithuramji, ndagĩka ĩmwe na ihenya. Mtu mmoja akuja ajibu swali hapa. Ndire niĩ ndĩ, oh, nĩ agĩũka. Ũkai mũrĩ erĩ tu tondũ nĩ muoka. Tondũ ndĩ mwarimũ ndĩrenda kũria kĩũria kĩmwe kĩhũthũ mũno. Kĩndũ gĩtagwo njogu rĩ, nĩ gĩakuire kora. Ũkai haha nĩgetha ndĩkie. Na rĩrĩa njogu yakuĩte kĩũra rĩ, kĩũra kĩahaica mũgongo rĩ, ciaringaga ndaraca. Ndaraca ĩyo ĩkĩinaina mũno. Arĩa marĩ mwena ũrĩa makĩhũra rũhĩ tondũ nĩ marĩkia njogu na kĩũra nĩ ciaringa ndaraca. Nĩkĩ kĩinainirie ndaraca? Twĩre. Nĩ njogu ĩkuĩte kĩũra. Nĩkĩ kĩinainirie ndaraca? Nĩ njogu. Very good. Na nini ilitigiza dara, nini ilitigiza bridge? Ndovu amebeba chura. Nini ilitigiza? The elephant, the heavy of the elephant. The weight of the the weight of the elephant. Ũritũ wa njogu. Aciare nĩ manyita, wona twarĩkia mũgĩre oro mũndũ ngiri ngiri harĩa ndĩkara-inĩ. Ndoria kĩũria kĩu nĩ tondũ wa rĩrĩ. Ithe mũtiaheo gĩthomo gĩa tũhũ. Ithe mũtiaheo gĩthomo gĩa tũhũ. Na tuiga njogu nĩyo yainainirie kĩ? Ndaraca. Koguo njogu nĩyo yarutire kĩ? Wĩra. Gĩthomo kĩngĩagĩra, mũciari waga kũnyita ithenya rĩaku, gĩthomo kĩrĩhetũkagwo kĩharo, no gwaku gũtirĩhetũkagwo. Mwana, gĩthomo kĩngĩagĩra, Bithuramji ĩrĩhetũkagwo mũno, Maragi gũkahetũkwo mũno, but you as a person, if you don't put your effort, you will not shake your bridge. Arutani, na nĩ mũĩ ndĩ ũmwe wanyu, mũngĩaga gwĩkĩra bidii, ndĩndĩ gũtũhe mbeca, aciari merutĩre, mwana erutĩre, na subject yaku ĩkagaga kũhetũkwo. Koguo na mũci-, mwarimũ nake ainainie kĩ? Ainainie ndaraca. Twainainia ndaraca ithuothe, gĩthomo gitũ nĩ gĩkwagĩra. Ngũhoya Ngai witũ amwĩke wega, nĩgetha na niĩ thiĩ njikare thĩ, mũtumia ũyũ ũretwo Mama Sacco, na ndamwĩra ndĩ ũmwe wanyu mũno tondũ ndĩ wa gũkũ taũni, nĩ ngũmũhoya na niĩ 2027. Na arĩ kĩharũ ĩno itũ yume mbĩa. Gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti. Mũnyitĩrĩre Mama Sacco, nĩ mũĩ wega ngemi ciumaga na mũciĩ, kĩharũ no niĩ wika nũgamĩte gĩtĩ kĩu, nĩgetha mheshimiwa witũ Ndĩndĩ amũnyorokeria kĩharũ. Na niĩ ndĩmũnyorokerie ikundi, tondũ wĩra wanyu inyuĩ rĩu no gũkũhe ciana irio, ciana igethamba, ithiĩ cukuru. Ngai witũ amũrathime, ngemi ciumaga na mũciĩ, mũririkane Mama Sacco, rita rĩrĩ tũrauga maitũ wa kaunti aime gũkũ gwitũ. Ngai witũ amũrathime mũno na atũrathimĩre mheshimiwa witũ Ndĩndĩ Nyoro. Ndigũkĩria hau mheshimiwa, na tondũ nĩ ũmoririe harambĩ na macokia, niĩ nĩ njokeirio nĩ Ndĩndĩ Nyoro na inyuĩ hau mũrĩ nĩho Mama Sacco arĩ. Ngai witũ amũrathime. Thank you mũno. Nĩngwenda to take this chance to invite my brother, our ACC, Bwana Mweti, pia yeye sasa atujulishe kwa administrators na aciari in the next 10 minutes tũgũkorwo tũkĩrĩkia. Koguo rekei tũthikĩrĩrie our ACC. Karibu sana ndugu yangu. Asante sana our able, our very able member of parliament, viongozi wale wengine wote, amjambo, habari yenu? Asante sana. Kwa majina naitwa Joseph Mweti, mimi ndio ACC hapa, na sitachukua muda mrefu. Nitauliza mahali chief ama assistant chief ako asimame awave. Hao ndio wale chief na assistant chief wako tuko nao hapa, ndio tunaendelea kuwahudumia. Si masomo pekee Ndindi Nyoro amefanya kazi, hata sisi administrator niko very sure yule anajua Gathukeine as chief's office. Hiyo ofisi ni kubwa hata ingine kuliko ya ACC. Ametujengea maofisi mzuri mzuri, tukikaa huko pia sisi tunafurahia. Asanteni, Mungu awabariki. Sorry. Kujeni, kujeni. Haraka, kindly. Majina na mahali unasimamia. Hamjambo. Kwa majina ni Simon Munywa, Assistant Chief Gacharo Sub-Location. Mbarikiwe. Habari zenyu. Kwa majina ni John Daniel Kang'ethe, Senior Assistant Chief Maragi Sub-Location. Pahali muko. Muriega. Habari zenu. Kwa majina naitwa Charles Muna, Senior Chief Township Location. Na mheshimiwa no gucokeria ngatho gacĩra ka mũjini nĩ ũrakanyorokirie rĩu koguo gũka mũjini nĩ nyoo na kũnyoroka. Asanteni. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo James Muirũrĩ, Senior Chief 1 location ya Mbiri gũkũ tũrĩ. Karibuni. Mũrĩega inyuothe andũ a Kĩharũ. Ngai nĩ mwega. Njĩtagwo Wanjirũ wa Mũkabi, Senior Chief Mũcũngũca location. Habari zenyu, na njitagwo Musa Asmani Gitao na ndĩ cibũ wa kũrĩa mjini. Asanteni.